Ndorere cia arĩithia kuma kaunti-inĩ cia Meru, Samburu na Marsabit nĩ ciĩkĩranĩire ngirimiti ya thayũ na ya ũiguano kũrũmĩrĩra ngucanio iria ikoretwo ho kwa ihinda na iria icũngagĩrĩrio nĩ ũici wa mahiũ o gwakĩa gwatuka. Magĩtabania mũcemanio ũyũ mwena wa Laisamis kaunti-inĩ ya Marsabit, ũnyitanĩrĩine na rũhonge rwa kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie rwa rũgongo rwa bũrũri NRT, andũ ethĩ oro hamwe na atongoria a ndũrĩrĩ ici nĩ maiguithanĩirie atĩ ngucanio ici nĩ icũngĩrĩirie ikuũ nyingĩ cia andũ ethĩ na makĩria hathara kũrĩ o kuona mehokaga mahiũ kwĩmathĩra ũboco wao. Mwaka uliopita kukufa 200 na wale walipata jeraha aliwaambia last year. Wale waliuliwa hii mwaka peke yake mulisikia. Wale walipata risasi jeraha mulisikia. Mahali tuko ni kwamba kupitia NRT na conservancies tuko na hiyo majina yote. Wale vijana wameuliwa tuko na majina mpaka familia yao. Wale walipata risasi jeraha tuko na majina. Tuko tayari, especially zile jamii ambayo wametajwa, kwa sababu wakati tumekaa pale ni kama kidole imeelekezwa kwa jamii ya Wasamburu, jamii ya Waturkana, jamii ya Wasamburu. Na sisi tumesema kama viongozi, sisi tumesema mambo ya amani, tutaenda kuweka amani. Hiyo ni jambo moja ambayo moretio na gũtuĩka marĩ na ngũrani cia ũndũire manyitanĩre nĩguo kũhanda mĩri ya tabarĩra cia ũthii wa na mbere, kuona kaingĩ nĩ rĩrĩa mĩena ĩno ĩtigagwo na thutha. Na jamii yote iko na utamaduni tofauti tofauti, sisemi ni Samburu peke yake, na hiyo utamaduni ya kuiba inaturudisha nyuma. Kwa hivyo mimi nasema hii utamaduni ndio tunafaa kuangazia, kuibadilisha, kuongelea sisi wenyewe kwa wenyewe, tuweze kufikia Wakenya wengine wenye wako hatua ya mbele sana kuliko sisi. Akiaria hĩndĩ ya mũcemanio ũyũ, komishona wa mwena ũyũ James Maina nĩ orĩtie aciari kwĩhũga na gũtara ciana ciao, amu kaingĩ onao nĩ makoragwo marĩ ndaraca ya gũkinyanĩria ũici wa mahiũ. Ya kwamba kijana yangu ameniletea, unapiga kofi leo, unapiga kofi kesho, lakini siku ya 4 ni mashosi. Kwa hivyo tunahimiza ya kwamba tuongee kama jamii, tuongee kama mafamilia, ili tuendelee na kubadilisha huo mwenendo. Ngĩribotera Inooro TV, Njĩtagwo Waithĩra wa Nduati.